Nĩ ngatho cia mwanya mũno makĩria mwĩroreri wa Inooro TV na nĩ gũthiĩ na mbere na gũtwĩrorera ũmũthĩ tũgĩthiĩ na mbere na gũcenjania meciria igũrũ wĩgiĩ watho wa kĩgĩna wa mwaka wa 2026 2026 nĩyo ngwĩraga na gĩthũngũ ĩtagwo finance bill o rĩrĩ yerekeirie gũkorwo ĩgĩtwarwo kũrĩa bunge-inĩ hetũkio kana ĩgũithio nĩ ambunge aitũ. Nĩ maũndũ tũgũkorwo tũgĩthiĩ na mbere na kũrũmanĩrĩra namo no rĩu gwa thaa ici rĩrĩ nĩ ikĩreka rĩa mũthia rĩa tabarĩra ĩno ya uge waku na nĩ maingĩ mũno twarĩrĩria no harĩ kĩũria twakorwo tũkĩũrania haha gĩkana we ũrĩ wa thirikari ĩyo Bwana Makari auga ĩraingĩra no nĩ tũgũgĩeterera tũkĩone ũrĩa ithurano cikũhana no na nĩwe ratetia thirikari ĩrĩa ĩrĩ kuo o ũrĩa thirikari ĩno yatetagia thirikari ĩrĩa yarĩ kuo harĩ ũgarũrũku tũkona na thirikari ĩyo mũrauga ĩkũingĩra. Wa mbere Gitonga nĩ pole mũno tondũ ĩragwo ngari ĩtarĩ namba nĩ ya mũici. Niĩ njĩtagwo Nicholas Maina kana Maina wa Gĩthũrai ndũgamaga kũrĩa Mwiki Gĩthũrai gĩa 45 gĩtĩ kĩa MCA na ndũgamaga na kĩama kĩa DCP. Niĩ ndĩ njamba na gĩtungati na nũmagĩrĩra Rigathĩ wa Gachagua. Ũguo ndĩ wa kuga one term na niĩ ngoragwo ndĩ thutha wa Rigathĩ auga to turn left nĩkuo tũtanagi na njuge ũũ nĩ woria kĩũria kĩega rĩu njũke harĩ kĩũria gĩaku nĩ wauga kana thirikari ĩno ĩgoka kũrĩ ũndũ ĩgacenjia. Kĩndũ kĩa mbere tũngĩenda gũcenjia kĩa mbere piũ nĩgetha maũndũ magarũrĩke nĩ one term. Ambe ũrĩa ũikarĩire gĩtĩ William Samoei Ruto ambe ehere nĩgetha twambe tũcoke twambie kũgarũra maũndũ na tũkũgarũra maũndũ na kĩ. Hĩndĩ ĩrĩa Rigathĩ wa Gachagua araragia nĩ augire wega akĩanĩrĩra na kayo akiuga atĩrĩrĩ rĩrĩa ngoka nĩngeheria SHA, rĩrĩa ngoka manyũmba maya nĩ makehera, rĩrĩa ngoka nĩngacokia riri wa mũthigari, rĩrĩa ngoka nĩngacokia payslip thayũ wayo tondũ thaa ici mũndũ arĩhagwo ũkarigwo kana ĩno nĩ mũcara wakwa kana nĩ wa mũndũ ũngĩ. Marengo nĩmo maingĩ kũrĩ kĩrĩa ũragererwo. Mũthigari nake ona no harĩa ataragia ta rĩu ngwĩrema tũrandamanaga mũthigari akaheherera mweshi mimi niko saidi yako lakini nachunga unga anyita ũguo rĩ kĩndũ kĩa mbere angĩkorwo Rigathĩ wa Gachagua nĩ mageka maũndũ macio maratwĩra atĩ nĩ makamba kweheria maũndũ macio tondũ ũngĩrora maũndũ marĩa maingĩ for example thaa ici gĩthomo gĩkĩ gĩokire niĩ ndĩna arutwo aingĩ njũĩ mũno marĩ mũciĩ nĩ kwaga arimũ mena kĩwango kĩa gĩkĩrũku gĩa gũthomithia gĩthomo gĩkĩ gĩokire. Ũgakora arimũ ona mathiĩ kĩrathi amwe mathomithagia o mathomithie tondũ matirĩ na ũigĩrĩrĩku wa kĩrĩa kĩbatiĩ gũthomithio gĩthomo kĩa rita rĩrĩ. Kĩrĩa kĩngĩ gũtirĩ capitation ya gĩthomo. Ũguo rĩ what do you expect gĩthomo gitũ gĩgũthiĩ thĩ? Ũguo in future tũgakorwo na ciana tũgakorwo na kĩrĩa hana atĩa tũgakorwo na andũ mahana atĩa nĩ bũrũri ũhana atĩa tũgakorwo naguo mĩaka ĩngĩ gũka ta mĩaka 20 andũ atĩ kũrĩ matigire gĩthomo nĩ ũndũ wa rĩngĩ kĩrĩa ya gĩthomo nĩ yacenjio mĩtaratara ya gĩthomo nĩ yacenjirio. Ũguo rĩ nĩ tũtige gũthaka na maũndũ marĩa serious mũno. For example maũndũ ta ma thibitarĩ maũndũ ma health mau nĩ very serious na maũndũ ma gĩthomo education nĩ very serious tondũ mau nĩmo mareraga bũrũri mwega. Hiyo ona itegũkũrenga nĩ wauga maũndũ marĩa hihi magacokio riri na mothe marabatara mbeca na nĩ ũramenya bũrũri tũrĩ hakuhĩ ona nĩ tũkĩrĩtie mũkururo wa thirĩ witũ na mũkenya nake nĩ arakaya akauga mũtikongerera magoti make. Mbeca ici cia gũcokia riri mũgaciruta I think kĩndũ kĩa mbere Kenya nĩ kũrĩ mbeca tũtikahenio gũtirĩ mbeca. Kenya nĩ kũrĩ mbeca no kĩndũ kĩrĩa kĩrĩ na thĩna mũingĩ mũno ti mbeca gũtarĩ Kenya nĩ mismanagement of fund na kĩndũ kĩrĩa kĩngĩ nĩ corruption. Indo icio cierĩ nĩcio iratũma gũkorwo na thĩna ũyũ wothe tondũ ta rĩu rĩ nĩkĩ kĩngĩtũma ũguo twaigua atĩ president nĩ akuoya ndege ya mamirioni mau mothe agathiĩ bũrũri ũcio o rĩrĩ angĩ-squeeze mbeca icio na if I remember very well hĩndĩ ĩyo ekaga ũguo maũndũ macio mothe kwarĩ na maandamano gũkũ nĩ ũndũ wa maguta you get na ũkũmaanisha atĩrĩrĩ ũguo ũhũthĩri wa mbeca nĩguo mũũru ti mbeca gũtarĩ nĩ mismanagement of fund. Yes. Nĩnjũĩ twathiĩ ũguo twĩkĩrĩire tũkĩnina ndereti itũ ya mũthenya ũmũthĩ na nĩ twarĩria maũndũ maingĩ mũno megiĩ ona ũrĩa thirikari ĩrongania mbeca na ũrĩa iracihũthĩra no ũguo Maina arauga atongoria arĩa marĩ kuo thaa ici marĩ ona rwĩmbo ta rũu hĩndĩ ya thirikari ya president wa kana makauga nĩ arananga mbeca ithuĩ tuoka tũgekona nona na arĩa marenda kũingĩra ona amwe ao arĩa marĩ thirikari-inĩ
karugano no kau Mukenya riu gwake kwega niku Kenya bejuge Mukenya ni amenyete na ni ohigite na undu wa mbere nguga ni ati aya mareita alternative government ni andu mena kindu gitagwo proven record ungirora utongoria wao ni utongoria uonekanite no kuonekana matunda maguo tondu ungirora mundu ta Kalonzo Musyoka urore mundu ta Rigathi wa Gachagua urore ta Eugene Wamalwa urore mundu ta Matiang'i urore andu acio othe urore utongoria wao ta Matiang'i riria ari minister ni ukuhota ku understand ati these are the right people to take over from William Ruto tondu the reason uraigua andu aingi makirakario ni thirikari ino ikuo ni ndakorwo ndakwira haha in 4 years iria makoretwo in power ni makoretwo makihoya kana makioya loan rwa more than 5 trillion in just 4 years mbeca iria citaronekana na magakorwo makiongerera revenues na njira nene muno kana taxes riu tha ici mathie riu kuingira nginya M-Pesa we una watumirwo mbeca ni mundu kana watumirwo bia nginya ni murata waku mbeca icio ni maretaxaga kindu giothe urarihwo muthi kiingira M-Pesa ine yaku magatax hatari na any question koguo eno thirikari ona iwe ikirwo one time ni gukorwo irakorwo ikiya muingi na njira nene muno na whatever the alternative government is going to do it's going to make sure ati ni twagia na undu uragenia muno na alternative government ni gukorwo iki include the young people in that government na andu aria makoretwo me whistleblowers anene muno ni Gen Zs na Gen Zs aya makorwo maki include thini wa alternative government ni kumaanisha ati maundu maria monete magikwo wrong ni maramarehe metha-ini magathikiririo na tugakorwo tugiuka na one strategy iria gukorwo igicenjia bururi na undu ucio wakorwo gikika I think so many things tariu no iguite makiaria horo wa indo ta SHA ge collapse maundu macio mothe na nimo matumire mundu ta Rigathi wa Gachagua korwo akiingatwo thirikari ni kwaria ma he is called a truthful man akaria makauga if we go in this direction things are going to be bad akauga twathie tuoya this policy ni guthukia maundu tariu iyo ni kindu kimwe giatumire ingatwo thirikari-ini ni gukorwo akiaria ki uhoro wa ma ni kumaanisha we agioya thirikari if we take the government it means that maundu mothe ni maguthi macenjetie na bururi ni ugucoka haria wagiriire na tutigukorwo na maundu ta ma corruption ni magukorwo magitwika makwehera na mismanagement ikorwo ikirorwo na bururi ukorwo ukiagira na ngirikiriria biu gitonga njuge ona ni taru itoru nyumite mwena wa Rari na ndirarogwa magiti kia MP ko na kiama kia DCP ni ngoretwo ngirehe maundu ma industrialization na ngikorwo ngirehera arimi uhoro wa urimi wa avocado tondu nona indo icio nicio ciagite nja wa bururi ta China tukorwo tuki export indo icio na arimi itu makorwo maisha mao magithie na mbere and I think that is the priorities that this alternative government is giving to the people koguo nikio turauga turamathikiriria tugeka uria marenda. Alright, joke aliwe bwana Makari tukirikiriria ciugo ciaku cia muthia. Bwana Gitonga wabere kwamba gucokia ngatho muno ni tondu wa kugia na kanya gaka gakwaraniria uhoro uyu wa ndereti ino ya kigina tukoretwo na micamanio mingi muno twikite kuria gwitu kuria mukorwo-ini makiria matura ma gwitwo kuria gwitagwo Mutundukio kuria Thangathe Icamara mukorwo-ini Kihate Maganja matura maya tukoretwo tukiaraniria na andu ndeto icio tukoretwo tukiaraniria muno makiria ciigi horo wa kigina na ndereti ino irikuo kwa mahinda maya undu uraingira mbeu njithi makiria rucio rwao kana rucio rwitu rwiho angikorwo no twetikire kurora kindu kia mbere uhoro wa ndereti ino ya kigina tumithome na wakeri twere nginya aciari aitu uhoro wayo na wagatatu ona aria maturugamire thiini wa bunge ya National Assembly tumere uhoro murugamo witu ni uriku tondu hindi ria mathie tumatumaga bunge nigetha maturugamirire na nikio kioneki giakwa ta gutwika MCA wa kuria gundu gwitwo Mukorwo-ini Central Ward ni gukorwo ati ni tukagia na uigiririki wa mbeca iria igayagirwo county government hindi ria MCA aheo bia ciake nie ta MCA wao ni gakorwo wa mbere ngitwika na uigiririki tondu wa mbere horo ndi kurigwo niguo na nigetha tutumire mbeca cia muingi wanjiko thina wake no umwe wanjiko na thina na kurengwo magoti thina wake ururumwo ni ati irarengwo ikora na ndamenya kuria irathie ucio ni guthina munene muno na kia mwisho nigetha ndike njugi atiriri thirikari iria iroka mwaka ukite kirigiriro gitu ni kimwe
ati tutikagereria andu haria maragereirio kwa ihinda rithi tondu thina uria munene muno turi naguo no kindu kimwe bia ni ironganio na bia ciku cia Kenya ni njiganu cia gwika maundu maitu tutakombete na nja no ndunginjira ati tutinagia andu magoti nigetha tukameta State House tukamainukia na mundu ciringi 5,000 tukameta mucamanio makoimira tukamainukia na ciringi 2,000 tukameta tukamahe mucere na mboco o bia iria tumarengire mundu ucio ni agikira maundu make none uthii wa na mbere wa barabara wa thibitari na wa macukuru toria twirigerire kuwika kuria gwitũ Mũkũrũ-inĩ na makeria Mũkũrũ-inĩ Central Ward na ngiraikeria Mũkũrũ-inĩ Central ni ndacokia ngatho muno. Ngatho cia mwanya wina o ndagika imwe ahecimu ya ni mari ndagika ciaku koguo ni ukumetha hau nja iri ndo nginya ndimethe ni mari ndagika ciakwa no na nindi gwikorwo na maundu maingi ni ngwenda kwira muikari wa Githurai thengio muno ni undu wa kundua njamba na kundu guo ndi tiganio utingire Maina wa Githurai ngeithie o andu atatu peke yake njitikirio tu tafadhali ngeithie mundu wa mbere ngeithie Maitu wa Njiru na muthe wakwa Gitonga o haria mari ndimere ni thengio nio maciarire njamba eno yaragia ma na igutura yaragia ma ikarwirira bururi na ruriri njoke ngeithie murata wakwa ugwitwo Mwaura ni anaruta wira mwega muno na ndimwire turi hamwe muno na kioneki kiu giake na kio gia kurwirira Kiambu County turi hamwe nake na account by support njoke ndimere muikari wa Mwiki Githurai 45 na kuhoya ihinda ringi gakinya ria mwaka wa 2027 ukanjiukia ta mutongoria waku wa Mwiki 2027 neguo ngatho cia mwanya muno makiria ni kumwita na mugoka gikaro-ini giki we mwiroreri uri hau na makiria mbeu njithi no wega ukorwo ukiandikithia ta muikia wa kura nigetha ukorwo wina kura yaku mwaka twerekeire wa 2027 ni ugakorwo na itua ya kugayania ngano na thawani na ucio niguo hinya uria uhetwo ni gatiba hau niho tugwikira gaturumo tabarira itu ya uge kuri we watwirorera na kuri ariothe makinyaniria mutamburuko uyu wa tabarira eno ngatho cia mwanya muno makiria nie ndithiete kuraya nguikara metha-ini ino nigetha nguthomere mohoro ma Inooro Miaraho toria turikitie gukuhaririria oria marikitie kuhanika guku bururi-ini ndugathie haraya.